Mugambo wa murimi. Mboga yendaga ukorwo inacio hindi ciothe. Hindi ria mbia guka ni ukorera mbia. No ngikorwo ukuhanda rimwe wage mbia. Andu aingi ni moraga na magakua ngoro na makaremwo ni kurima. Gutire mucere ungi ndingikuria tiga okomboka. Watara expenses ya production ni uragutigiria kindu kiegega gukira basmati maito meri. Na mburi cia Hampshire na rutha ici tuni na mburi 100 ria 10 na no ciragethie na mbere na guciarana tondu turatarget gukorwo turi na mburi 600. Kahua gaitu gaikinya thiku icio 14 kari na pH ya 3.55 na gwe cukari wari 8 na niko kahotire kugurwo $1,000. Mugambo wa murimi. Murimi amukira ngeithi nyitite muthingi wa urimi na guoko kuorio gacoka ngekira apron yandikitwo na ndemwa nene mugambo wa murimi umuthe njitikiria kuingira county namba 31 kuringana na passage article 61 ya gatiba ya Kenya. Ino ni county ya Laikipia. Murimi umuthe twi guku Gado na Gado Laikipia. Guku nikuo twina murimi no ni murimi wa kwirutira, murimi ukoretwo akirima ng'ombe o ndumwe na kabici akiamukira muthingi wa urimi. Ni ndagutuma hau thiini wa Facebook page ya Mugambo wa Murimi 2023 niguo wone urimi wake. Jitagwo Jacinta Wanjiru wa Mugambi na andu manjitaga wa Karofia guku kana wa Steven. Guku gwitagwo Gado na nie ndi murimi wa ng'ombe na mugunda naku ni Magamboga. Wa Karofia ng'ombe ni akoretwo akirima makiria ma miaka 20 na haha agatwira ng'ombe ni ngoretwo ngirima makiria ma miaka 20 ni ngoretwo ngitwarithania nacio wega tigani ati challenge imwe ya ng'ombe iria ahinyiriirie muno kahinda gatari ho ni murimu wa mastitis. Tondu ndiamenyete mastitis ni murimu urehagwo ni undu wa ng'ombe kwaga gwakirwo wega na murimu ucio ni wandwarithirie ihinda iraihu uhinyiriirie nginya ngitwara iria laboratory ya Karatina. No riu ni undu wa guthie na mbere na teknology uria githiite na gwakira ng'ombe no turathie tukigeragia tondu riu ni tuciakire wega murimu ucio ni wathirire. Kindu kiria kingi kiritu kia ng'ombe muno ni thoko ya iria tondu iria ni uraricaria na hinya muingi ni undu wa mahuti kwihinyiriria ukaga mahuti na ria ona iria nayo thoko igathuka biu tondu nake muguri agukugurira uria kwenda. Riu ndagika ino turagurirwo iria na lita 1 na ciringi 50 tondu ndwaraga iria ria kwarikie na riu ungitara ciringi 50 hari lita 1 ucoke uringithanie na ngunia ya irio ng'ombe yo oni ugukorereria ni urehinyiriria muno kimuhuko rimwe kaga nginya na guguteithia. Wa Karofia ati wauga thina munene wa ng'ombe ri ni uriku? Thina uria munene muno nyorete wa ng'ombe ni murimu witagwo mastitis tondu ng'ombe yanyitwo ni mastitis ungikorwo utaramenya wega uhoro wayo utambaga kiugo kigima muthenya mugima ugakorereria ng'ombe ciothe ni irwarire na ndungikama iria riu rituike ni rikuhuthika na guthondeka ng'ombe yo ningi no wira muritu muno. Wa Karofia kabici ni akoretwo akirima na akarima njega muno. Kabici ta ici urona ni nimite na ndanarima muno kabici no riu nayo thoko ya kabici kwanja ihinda-ini riri ituhinyiriirie muno tondu wathie thoko weta kinya andu agukugurira urakorererio na matirenda gukugurira marauga kwina kabici nyingi muno thoko. Riu ugakorereria uthirire mai tondu tani ni magana rui mai macio tuhuthagira macini kuhura dithuru iri ogoro andu aria marakuhurira tondu riu nie tani ndingihota wira ucio wa kuhura mai ningi nao no uramariha waringithania mathabu macio mothe ugakorereria ona gutire kindu ona na nikio riu ndiraonire nyambe njenjie kuringana na riera uhoro wa kurima hindi ya mbura riria kila mundu ni ahandite ndirona njenjie nime hindi no gutari na mbura na nigetha nyone kana egwe thoko ni gukiagira na nikio riu ici ciakwa ndahandite hindi ya riua ngiringithania hindi iria gutagukorwo na thoko riu itigairie wiki 2 nigetha nyingire thoko andirakihoya Ngai at least ngore thoko injega. Wa Karofia mahinda-ini mayo rimite kabici ri urona ihana atia na irorete ku? Ingikora thoko iri kuma ciringi 20 ciringi 30 ni ndiramenya hau ni ngukorwo mbeca-ini no riria ndanagurirwo kabici goro muno ndegurirwo ciringi 60 Ngai angindeithia ngore 60 kana 70 ni ndiramenya hau ndi mbere muno kimuhuko no ndingikora thoko iri rari hau mbere ya ciringi 10 na ciringi 5 gutire hindi mathabu makwa mangiingira na maria huthirite na mbeca iria ndingicoka kuona kahinda-ini gaka. Guku ndina munyaka tondu he rũĩ rwarikie na rũĩ rũu rumĩte Mount Kenya rutithiraga maĩ gacoka ningĩ gĩkandeithia mũno kĩanda rũĩ-inĩ harĩa mũgũnda wakwa ũkinyĩte nĩ harĩ ndemu nene na ndemu ĩyo nĩyo ĩndeithagia kũhũra maĩ. Ũguo nĩ ta kuga mũndũ ũtarĩ na maĩ gũkũ ndangĩteithĩka, ndangĩrĩma ona ndangĩrĩithia ng'ombe tondu ng'ombe nacio cia iria nĩ ciendaga maĩ. Ndanarĩma waru na waru ndianjũkĩte ũru mũno tigani atĩ mũgũnda wakwa naguo nĩ wacokire ũkĩnyitwo nĩ mũrimũ wa mũtũnda na ngĩrwo nĩ ndagĩtarĩ wa tĩri no nyambire gũcenjia ũhoro
horo wa kurima waru na riu ni ndireciria wona ndari marima mboga tondu tiri ni urathimirwo ni ndagitari wa tiri ni nguhanda waru tondu waru nayo ndikoragwo na expenditure nene ukimirima wa Karobia riu aria na atumia othe thiini wa Kenya. Mutumia wothe uri guku Ngando na Laikipia no ndimwire eikire hinya ni tondu mutumia angiaga kurima ethe mbeca ciake ategeme akuheo ni muthuri kahinda-ini gaka muci no uthuke. Twihe hinya ni tondu kurima no kuo kuri tuteithia ithu atumia na nigetha tuthondeke micii itu. Mundu ari kurima akorwo na tubeca twake muhuko ni aiguaga akenete ni tondu ndungiikara hau kuhoya hoya kana wetwo ni mutumia ungi fulani umuteithie handu ndungitinda kuheana riboti cia. Koguo mutumia wothe eikire kio na aikire hinya na twina Ngai ni tuguteithia. Ha wa Karobia ni waria wega tacokerera atumia. Mutumia wothe uri guku Ngando na Laikipia no ndimwire eikire hinya ni tondu mutumia angiaga kurima ethe mbeca ciake ategeme akuheo ni muthuri kahinda-ini gaka muci no uthuke. Twihe hinya ni tondu kurima no kuo kuri tuteithia ithu atumia na nigetha tuthondeke micii itu. Mundu ari kurima akorwo na tubeca twake muhuko ni aiguaga akenete ni tondu ndungiikara hau kuhoya hoya kana wetwo ni mutumia ungi fulani umuteithie handu ndungitinda kuheana riboti cia. Koguo mutumia wothe eikire kio na eikire hinya na twina Ngai ni tuguteithia. Ni hau ndikuongerera tondu ni njui ni waigua na macio mangi ni ukurumirira ngiamukira muthigi wa urimi kuma guku Ngando ni Laikipia njita murimi na bemwe mwarimu mucwe. Mugambo wa Murimi. My name is Natalia Valencia. I am the marketing director for the Colombian Coffee Growers Federation. We plant normally around 1 meter by 1 meter each plant of coffee. Thina uria turi naguo ni biacara ya makorobia riria kuratuika murimi ni akubatarania rihe iguru. Ona bunge itu aria mari hau aria tugicagurite nio maitho maitu. Ona o mamakaga murimi akimaka. Tondu riu nao moragia atiriri. Eka nyamu ni yetwo finance bill ri. Kayaugaga atia. Kawani tungiraribite wega makiria. Korwo gekirwo miri wendera yagiririte mweri wa December na January ni tondu thoko na rate ya exchange ya ndora yari njega January na February.